Mariatu kuhariririe inoro hwaini. His Excellency, our President and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country. And we do remember good deeds. We don't forget. Those who have been nice and kind to us. Atongoria mungethaniro gutugiria kanitha ne kuruta thirikari mahetia utekuhithirira. Mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential. Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. President kuhudia urumwe idi gwakiriria Illuminati no kuri mungethaniro. Na wishi wa nduthi kuhiriria mwena wa Kutus Kirinyaga. Tariki 15 mweri wa 11 gihoka kiumia giaku ni gikoretwo kiri kiega na muthenya wa umuthi ni wati dia thayo rushi hadatha imwe ndoka haniguo ngoroge kumenyithia mohoro ma inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri tu na njira ya Shiko ni Liz Wangari na tukiambiriria atongoria a mungethaniro ni mathingatite kanitha wa guku bururi-ini guthio na mbere na kurunga na kuruta thirikari mahitia itemine ria gutigirira muingi ndurahinyiririo ni ritana rikitio itura-ini ria wa Munyoro kaunti-ini ya Nyeri hindi igongona ria kwamura mutumia wa mutongoria wa kiama kia DCP Wanjiku wa Rigathi kuria akunguirwo ni wirutiri wake hari kunyitirira mwana wa kahi atumia ndigwa onaria ahinyiririku mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Mwangi ni uratuhingurira mohoro maitu ma inoro hwaini. Rere kanitha wa guku bururi-ini matuku-ini maisha ikuhi wonekete kwa muka thirikari na kwambiria ukomithi imwe cia tabarira na mitaratara yayo. And we honor you. Ikinya riri riu ni ritugiritio ni atongoria a mungethaniro aria maragweta mugambo wao gukorwo ri mugambo wa Ngai. His Excellency, our President and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country. They are speaking on behalf of our people and they are articulating the pain, aspirations and wishes of our people. I saw the statement by the Anglican Bishop of Kisumu. I saw the Catholic bishops. I have seen them. They're spoken. Are you not reminded of the spirit of Pharaoh, who was refusing the children of Israel would get out of captivity? Makiaria mucie kuria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua itura-ini ria wa Munyoro indi igongona ria mutumia wake Dorcas Wanjiku kwamurwo ta mutungatiri mokereire President ni kuhingira Kenya matu na kwaga kumaigua riria makaya. When you're called to be the president of the Republic of Kenya and you have that calling to the highest office in this land, to that high office, you must also hold that office with honor and dignity. I want to call upon the people and the men and women of God that are here to intercede for this country, because this country requires prayer. And we know what has happened to countries when we do not listen to our ordained men of God. You are the voice of God, you are the conscience of our country. I pray that our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. Hindi ya igongona riri Wanjiku wa Rigathi ni atugiritio ni itemi riria anyitite kurugama na muthuriwe makiria kihinda-ini kiria mahamurithagio kuma thirikari-ini. My family and I are grateful people, and we do remember good deeds. We don't forget. Those who have been nice and kind to us, should an occasion arise in future that you desire our kindness, we will be available. Hadoine Hainoro TV kuma wa Munyoro Mathira kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi.
Kenya matanyihire ngirigire kuma kundu gutiganite nimeyumiritie makienda thirikari kuingirira na kumateithiriria gukinyira mbeca ciao iria marekwa ni gutunyo maratunyo ni afitha umwe wa gikundi kia Upendo Welfare Society kiria kirutaga wira na guteithia muingi urio hatiririkite. Kenya ya maugete ni makoretwo magituma mamilioni ma mbeca kuri afitha uyu na nigetha mandikirwo ceki cia guthi guteithia andu aria marabatara uteithio no ende matire makinyirwo ni mbeca ici. Moses Ngige ni athikiririe makaya mao na gatuhaririria ripoti ino. Kuringana na amemba a gikundi kia Upendo Welfare Society, matron wa gikundi giki amerire mombe ikundi cia guteithia muingi nigetha amanyitithanie na mundu wa wendi mwega uria ukumahe mbeca cia gukinyaniria tabarira ciao cia guteithia muingi na magikaguo. Kwena atumia na athuri akoro ona ni tuhotete gukorwo tugithiuruka bururi nginya kundu kuria kwi gutonekaga mai kana mbura tugakorwo tukibanga uhoro wa kwenja borehole na twina makanitha maingi tunyitanite, twina kanitha wa Mairoinya, twina kanitha wa Thubukia, twina kanitha wa Nyahururu, twina andu angi aingi honge nyingi twinao tunyitanire uhoro wa Upendo Welfare Society. Indi thutha wa kumba ikundi ici na makiambiriria tabarira cia guteithia muingi makirirwo mbeca ni cirikitie gutumwo kuma nja wa bururi no ni marabatara gutuma mbeca cia kuhotithia afitha ukurikanite ta Mary Waithira Mwai kumandikira ceki ni kuriha mbeca ngandikirwo invoice ya tiririoni. Riu ni ndeciragia ndigitonga no gacoka ngakora ndeni mutheni uria wakura nginya riu taito yakwe raturaga mucii ndirameoire ndangimitwara bengi mbeca icio ciothe ngimunengera. So tukawa tunaingia na registration ya 4,000 kama 4,000 5,000 kwa kila member. Tuko na members over 1,600. Kurerikana Waithira kuretwo akihuthira maratathi mena mihuri ya wabici nene ta cia DCI munene wa watho na wa borithi gatagati kangi undu uria utumite andu aingi kugwa mutego-ini wake. Once mtu ameona muhuri ya Attorney General, ameona muhuri ya Inspector General, ameona muhuri ya DCI, ameona muhuri ya Office of the Deputy President, huyo mtu anasawishika kwamba jambo hili ni la ukweli. Maugite ni mageretie gwetha uteithio kuma kuri honge citiganite cia thirikari no indi matigana guteithika. Okorwo ni ta Central Bank ni nyandikite marwa makiria 10 times. Ndanathie ku ngienda kuonana na governor twakinya ku uguo tukagia na tundu twa kuhingicwo tondu Kiambu i haha he muhuri na njui no tukuonie muhuri ucio wa Kiambu tufua ni ta chairman ni fuatite na ngamenya ahuragirwo muhuri ucio Kiambu na ugacokerwo no turie thirikari ya William Ruto intervene tumenye virus iria cie thiini wa maobici macio irianagira na Mary Waithira Mwai na nginya uhoro ucio uri ukinye haria ubatie gukinya. Ni twaranirie na mwikuirwo wa jameno Mary Waithira Mwai na njira ya thimu we akiuga amukagira mbeca kuma kuri andu a wendi mwega cia guteithia aria marabatara uteithio. Ewa na matia makandumira andu amotemia itonga agetogo mundu ena mbeca hemonye tikaga atiriri becho utamaza ciake utamonikie tathira ngurie ugiagitonga ri kina mbia ata muthuri muhutu na ciana hutu ri ndoginya unenge mbeca ciana icio thina wao munene ona ni riri mbeca cia dona mbeca cia dona kumahe oti kumahe nyingi umareciria ndigwitikira. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Negatho Moses Ngige ni tondu wa riboti yo. Icera ria President William Ruto gitaru-ini igia ikamba-ini rira yuritwo ni Irumina Njino kuma kuri President cierekeirio atongoria mung'ethaniro riri komishoni ya ithurano na mihaka hamwe na area ya urumwe na uiguano iroria ateti kunyihia uteti wa ngayukano. President we mwene akoretwo akiuga itanya riake ni kurehe bururi hamwe indi onekete kuwahuranio na makiria na itanya ria kumenithania muingi na aria marang'ethanira nake. Mwangi wa Mainano utuhaririirie ripoti ino. Sera hawana, agenda hawana, hata akili. Nĩ ciugo itarahuaga kanua-inĩ ga President o kuma muthenya wa gatatu rĩrĩa ndege yake yombire gĩtaru-inĩ kĩa ikamba-inĩ. President akiriuga kaunti-inĩ cia Makueni, Kitui na Machakos kwa ihinda rĩa thikũ 3. Kumbe mnawajua?
Munawajua? Ati akili, ati agenda. Ciugo ici cia Njino irumina kunyararithia cierekeirio atongoria a mung'ethaniro cionekete arĩ cio gĩtongoria kĩa president icera-inĩ rĩake rĩa Ikamba-inĩ, kuona gũtirĩ handũ ataracirekagĩrĩria o acemania na mũingĩ. Fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? President ũrĩa kũringana na gatiba nĩ rũri rwa ũrũmwe wa kĩbũrũri na hamwe na mawĩra make nĩ kũrehe bũrũri hamwe na kũrĩmĩra ũiguano, onekete ona kũhurunja ũrũmwe ũyũ makĩria kumana na mĩario no ya gĩconoko. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. O icera-inĩ rĩrĩ nĩkuo president akoretwo akĩra mũingĩ ombire thirikari nyandandũku nĩguo kũrehe Akenya othe hamwe, ĩndĩ aracambia arĩa marĩ na mawoni ngũrani nake. Si mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mimi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga. Ni ujinga, si ujinga. President Ruto arauga heo hinda aruta wĩra, ĩndĩ arecukĩrwo gũtabania kambeni makĩria ya ũrĩa araruta wĩra ũcio. Hebu nione wale wanasema ni tu. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte matinga marĩa president arahũthĩrire kũrugũria waki wa barabara itiganĩte marakũraniria nake thutha wake gũtiriha kambeni kaunti-inĩ ya Machakos. Hapa magreda ilikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais analonji barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliko 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Mĩcemanio-inĩ yake yothe president akoretwo akĩinithia mũingĩ rwĩmbo rũrũ, akioneka kayarĩ na itanya rĩa kũmenithania mũingĩ na atongoria a mũng'ethanĩro. Wale majamaa agenda, hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua. O Njino-inĩ ici no kuo president arauga atongoria matigathurwo kumana na irumiria mararekereria kana njambano iria marerekeria atongoria arĩa angĩ. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya kabila yake, ama apatiwe kura kwa sababu ya kisirani ama matusi. Hihi ũteti ũyũ ũrĩa ũthamakĩte mĩcemanio-inĩ ya president ni mũthemba wa ũteti ũrĩa aratarĩirie arĩ itũũra-inĩ rĩa Mwalam. Hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ makomithĩtie mĩario ya president ya kunyararithia atongoria arĩa angĩ makĩenda he wabici yake gĩtĩo. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩ commission ya ithurano na mĩhaka hamwe na ĩrĩa ya ũrũmwe na ũiguano yũrĩtie ateti kũnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nini. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kama kuna watu Nĩ ngatho Mwangi wa Maina, na thutha wa riboti ĩyo twambe tũikirie oro hanini tu, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathi kũraya. Hindi ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10, nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũka mbere ya screen. Onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo
tutingiri ha turi tutingikoretwo na mbica njega tutingikoretwo na mugambo mwega turi o thabari-ini na no tukongete na ni tugukinya tungithi tunyitanite uguo ni mwinyungu ni ya mahiga matatu hari we mwiroreri hari we mwonjoria na ithu turi kambuni ino ya Royal Media na muno Inooro TV twagira nyungu iyo kiria kingikigirie hieri niki ni ndigukiona Nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege. Nienda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara. Neo premium original. Aterere. Kaya premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Weda premium original na ni akavagara. Ogodore na premium original jokaria pesa ciakwa nindi na premium wingi mabunjeria mamenye premium original nino ya kavagara na hangano ni yenu Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Muriega jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undo oyo okinyanĩire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Urigitani wa mirimu ya matu, mimero na maniuru, maitho, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njira ya uciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana. Riu ni ugukorwo kiheanwo thibitari-ini ya Santa Moa Hospital Keno kwambiriria tariki 17 guthie na mbere. Kwiyandikithia ni ciringi 200 tu. Utungata wa guthinjwo o wothe ni ukurugamirirwo ni kandi ya SHA, kang'ata kia kana insurance o yothe. Uhoro makiria hura 0722-887-596. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nguruwe no uruge baruti nyama igio uguo raruga taru tuge ni mburi ri mburi ndiukaga wega na uki
out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro riri ukungwiri wa miaka 10 umemerekia wa ceceni ya Inoro TV urathie na mbere. Andikia mohoro aria mambiriirie na ceceni ino ni magite na mweke wa kugana rugendo rwa miaka 10 makiruta wira na kambuni ya Royal Media Services. Omuthe mwandiki witu Karo Kenyugo wa Mwaura aratutariria mawega moritu o ndumwe no hotani urionete kuma aigirire ceceni ya Inoro TV miaka 10 mihituku. Mose wandu othe Ekendo kuboera Yaka ikomio Tani Inoro TV Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Ni njitagwo Karo Kenyugo Mwaura, ugo niguo nditaga. Ni njiarĩirwo kuria Mathioya na kuu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ithuĩ twakũrire tũĩ TV kwaragia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire kwĩna TV ĩrahingũrwo ĩrĩa aragia rũthiomi rũrũ rwitũ rũrĩa ndũrĩte nyendete kuma ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndakenire mũno. O ta ũrĩa twakĩmenyerete kwaria na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na Gĩthweri rĩ, tũgĩũka rĩ, rĩu no nginya ũmenye maũndũ mothe maratwarana na ciugo cia Gĩkũyũ. Na rĩu ona rĩrĩa tũraria nawe Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩkĩhũthũ, no rĩrĩa woka gũkĩrutithia wĩra TV-inĩ, hau no nginya wĩcirie na ũrutithie meciria na ihenya mũno. Wari wa mbere ingiuga mũnene wari rĩrĩa Pope Francis acerire gũkũ bũrũri-inĩ na oka nĩ twerirwo we nawe ni inyuĩ mũgathiĩ na mũtũmemerekerie live ĩrĩa ye mwe kwa mwe mutwire Pope okite ku aumite ku muheana history ya kanitha Gatoreki, muge nĩ maũndũ marĩkũ agũkorwo agĩka nĩ acamanĩtie nao. Ndaririkana rũcio bũrũri wetereire tukorwo tukiheana rũgano rwa Pope gũcera gũkũ bũrũri-inĩ, na Ngai nĩ mwega na twahotire na tukiruta wĩra warĩ mwega mũno. Over the years Inoro nĩ thiĩte ĩgĩkũraga na njĩra nene mũno. Ndokite ndĩ mũhunyũku ndikĩrĩ mwega rĩu. Nĩ andũ aingĩ mũno menyete na nĩ maũndũ maingĩ mũno menyete ihinda-inĩ rĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ kwa Royal Media Services na makĩria ceceni ya Inoro TV. Tabarĩra nyingĩ mũno cia kũmũcanjamũra na ingĩ cia kũmũthomithia maũndũ matiganĩte nĩ ndona tũgĩkuhĩrĩria mwĩroreri witũ na njĩra nene mũno, toguo tũkoretwo tũgĩka uge waku, tũgathiĩ matũũra-inĩ tũgathikĩrĩria maũndũ marĩa andũ marenda kũigua na maũndũ marĩa andũ marenda gũthoma na ũrĩa mangĩhota gũtũma ciũria ciao kũrĩ ũtongoria wa bũrũri na kũrĩ kanitha na kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩenda. Koguo othe tũkoragwo tũgĩkinyĩra eroreri aitũ na njĩra cia mwanya. Ndĩna ma nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra makĩria nĩgetha ona mũndũ enjĩra akamenya ceceni ya mbere angĩrora thimũ-inĩ yake kana kompyuta-inĩ yake ona arĩ nja wa bũrũri nĩ kwa Inoro TV. Inoro TV nĩ mũciĩ wa andũ othe Ekendo kũngũĩra Yaka ikomio Tani Inoro TV. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithĩtie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda nginya haria tukinyite. Ni njĩtagwo Martin Munene na ngurehagira tabarĩra ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-inĩ ngakurehera tabarĩra ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirira rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagũkwo kumago.
Teke teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Haya, uragia, ira tole na dofa Harry Homes, na marajira ngure ni wekire wega, ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa, na marajira ate nyina wa Tabrinyo, aranyitithanirie broti nya, na rashigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Harry Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okira na kire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way nacio ndigaru, tena ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Ora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamaki Star Flow T7. Mimi nasema ugali ya lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ni twacokereria na ni tondu wa githa hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwaini no ririkana wona ciehanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria na mange maingi na ririkana no tugukorwo na ndereti itu muthenya wa umuthi thiini wa micii itu kuria tugukorwo tukirora haria mundu afati gukorwo akiambiriria kwifangira makiria muno riri turorete mabraine na mutarani witu John Blessed. Ririkana no ukorwo ugitutumira ndumiriri kuri 2288 no ukorwo ugitwira hihi ni njira iriku urefanga nacio gutigirira ati tukiambiriria mwaka mweru nduga